Aya, karibu sana thiini wa tafarira ya Rikiratha. Turenda kuingira thiini wa ndereti ya Sharoko. Gakunyita ogeni muno thiini wa tafarira ya Rikiratha. Ni njitagwo Ndungu wa Mburu gwitu ni kuria thiini kuria mwena wa Rari gicagita Gukaratina na ningenete muno gukorwo twinawe haha rucini ruru. Turenda turore barabara citu uria cihana. Ndiramenya vindu vichenjanga gukinyaga thaa imwe maundu magathie magwite mothe ku irima. Tarora Thika Road uria yacenjia o rimwe ni tondu andu ni mokerire business community yumite kuria mwena wa 237 ni ukirite nigetha mathie makarute wira na ngona ati ni mahingite bara tondu riu jamu yanjiriria hari uguo Garden City wikurukite kidogo igathirira hari uguo drive in yacoka ningi yaruga kidogo ikanjiriria survey ikarikirira hari uguo banga-ini uguo niguo maundu mahana barabara-ini yo ya mwena wa Thika Super Highway twahuthirie ciringi bilioni 20 nigetha tukoragwo na jamu ya githemba giki barabara-ini citu. Ndarora Kiambu Road onayo muthianiriro wa ngari no wambiriirie. Kiambu Road Kiambu nairagwo niyo bedroom ya Nairobi na gutire bara kabarabara karia kaingiraga kuria Kiambu kabarabara kale ni igire na andu aria marauma kuu ni mamilioni ma andu. Barabara no ya Kiambu Road ni kwendererwo na njira ya kinyi ni tondu thigithigi iria ikoragwo haha he hindi ungiuma taru ungiuma Ridgeways guka haha uguo Muthaiga under normal circumstances yagire gukuria itathiete muno ona ndeka 10 ndunginina no ru mundu athiaga ithaa na kindu ni tondu wa muthianiro uria ukoragwo haha na muthianiro ucio unogagia nginya thigari cikora barabara-ini korate guku riu andu no kugiginyana na kugiginyana barabara-ini taru warora jamu yanjiririo ro kuguo hari uguo Whiskey River ndrona uguo haha ndio kana wakiona kuma hari uguo walkabout in fact na Whiskey River ne hawo uguo walkabout ukona ne ho hanjiriirie jamu ino nethiete uguo nginyagia Muthaiga ongorwo mwena ucio wa Kiambu Road niguo rauma jipange vilivyo my friend. Barabara ya kuma kuria Limuru Road nayo rucini ruru wa miroro ukona ati ugigakinya City Park umite na kuria uguo mwena wa Muthaiga ugerete barabara ino ya Limuru Road ni ukwibanga ni tondu muthianiriro uria wi hau in fact reke go advice agikorwo urauma mwena uyu kaba uingire no Muthaiga Road ino uthio kaumirira haria Muthaiga tondu kajamu karia gukorwo kiface haha ni ka distance kanini muno haha tondu wagerero ni ukuona muthianiriro uyu wothe uri hana uguo gigakinya haria uguo City Park uguo githio kuingira haria uguo thibitari ni Aga Khan ungigakinya haria Wambugu Road ni ugukorwo witanite koguo kaba ingire uguo Muthaiga ukigere mwena ucio nigetha ndugakorwo gikwama muno na ndugacererwo muno kuri urathie ona we ungiukirire tene. Tuone uria barabara ingi cihana Uhuru Highway ndarora hari uguo Mombasa Road ndamirora ngona ati onayo ni heirwo muno rucini ruru kuma hari uguo Cabanas yambatite uguo ugathie nginyagia hari uguo Nyayo Stadium ukona ati muthianiriro ucio wa ngari no uragithie na mbere mambo inakaa namna hiyo. Lang'ata Road ni kubaya iyo nayo ni hire pio jamu yambiriirie ketune niguko yambiriirie hari uguo hakuhe na Kavuri wacoka wikurukite uguo nginyagia hari uguo Nyayo Stadium niho irakorwo ikihingukira kidogo uguo niguo maundu mahana. Jogoo Road wapi Jogoo Road Ngong Road ndiri na thina ketune Jogoo Road nayo hana ati andu aria marauma kuria kwa Mheshimiwa Gakuya Eastland ni ukuona ati ona kuo gutire na muthianiro ucio munene muno no amagania ati Jogoo Road ndikoragwo ina thina ucio munene muno every morning tigani hari uguo hakoragwo na bumps cia Sonko uguo no hakoragwo hena thina uguo niguo maundu mahana barabara-ini citu. Koguo ka chonjo jipange vilivyo umenye mwena uria gukorwo kigera nigetha ndugakorwo gikwama na gathi na mbere na guthingiriria ati tuhuthirire andu aria turathie na maguru tukahuthira foot bridges nyamu icio iraria makiria ciringi milioni 30 guthondeka ti mahua tafadhali na gukuaga andu 3,000 o mwaka kuma ku accidents ya barabara na andu aria angi makoragwo magikua barabara-ini ti andu matatu ti andu personal ni pedestrians kana andu aria mathiaga na maguru. Haya uguo niguo traffic ihana reka tuingire thiini wa ndereti ya Sharoko twariririe maundu megie maguta na VAT ndugathie kuraya. Tuhana Mheshimiwa James Gakuya kuma kuria Embakasi North niwe Bazenga wa Eastland uri thengio muno Mheshimiwa ne kuroka na twina Njogua wa Cira haha koragwo kuria ni muthomi wa mohoro na ni journalist guku gwitu gwa Kameme muno mwena wa radio kuria gwa Kameme FM ungithikiriria ni ugaga Njogua wa Cira.
Mendekithia ma president makugwithia igoti ria maguta kuma gicunje gia 16 nginyagia 8 hari igana megutamanio mbere ya bunge kiroko kia umuthi kuria bunge ikumaririria ari thutha wa president kwaga gwikira kirore gicunje kia 16. No na kuri uguo amwe a bunge miaho-ini ya Jubilee na NASA maugite matikunyita mbaru mendekithia macio makiuga ati president ni kuongerera ongereire igoti nginyagia gicunje kia 8 na uguo makauga kungikinya thirikari ni igubatara mbeca president ateanirie kimwe gia ituge ciake 4 cia uthii wa na mbere. Bunge igaikia kura muthenya wa kana kiumia-ini giki ketuigua horo cio wega kuma kwi Mwaura wa Ndungu coka twariririe. No mathaa manini mbere ya bunge cimanĩtie ũthiũ kwa ũthiũ na mendekithia ma president Kenyatta magwĩkĩra kĩrore watho wa kũgũithia igoti rĩa maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 16 nginyagia 8. Mbere ya gĩikaro gĩkĩ kĩa hinahi a bunge ya mĩaho ya Jubilee na NASA magĩtanywo kũgĩa na ciikaro mwanya mwanya rũcinĩ rwa rũcio, Jubilee ĩgĩtanywo kũgomana thingira-inĩ wa iregi. No na ciikaro ici itithaganĩtio riboti makĩria ma abunge 240 harĩ 349 nĩmerĩkanĩte kũregana na mendekithia maya ona mbere ya bunge ĩgomanĩte. Mũmbunge wa Kimilili Didmas Barasa augĩte ndagekinyia thingira-inĩ wa iregi gĩikaro-inĩ na president Kenyatta na gũtuĩka we nĩ wa Jubilee. To me, I think I will look at my diary on what I'll be doing, because if I'll be busy, I'll not go to State House tomorrow for that meeting, because I have made my intention clear. I don't want to waste taxpayers' money for going to State House to drink tea, eat mandazi. If I'm clear that I'm not going to support the president's memorandum. So we don't want 80%. It was supposed to be 0. Not that the president has reduced it. He has actually increased it from 0 to 8%. Ngeithi cia president Kenyatta na Raila Odinga igĩtanywo gũthingithio ũkĩririkana mũtongoria wa arĩa anini John Mbadi nĩaugĩte aruna ake a ODM matianĩrie ndereti ĩno akiuga Jubilee nĩ ĩremetwo kũhingia manifesto yao. Gũkũ nake mũtongoria wa arĩa anini Senate James Orengo onake akĩũria abunge matianĩrie mendekithia maya. This tax measures, if implemented, is going to have a spiral effect. And it is not only bad for the ordinary Kenyan, it is also bad for manufacturers, because once you put taxation on petroleum products, it is going to affect production. Abunge no mareko ati mahota kwĩkĩra kamba mangĩhĩtũkia mendekithia maya marĩa mangĩkĩra igeca kĩgĩna kĩa CDF ona gũtuĩka mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ Eden Duale nĩareganĩte na roboti icio. Nchi ya Kenya iko na pesa nyingi sana. Hatuhitaji kwenda China ama kwenda kwa wazungu kuomba pesa, kwa sababu tunarudisha ukoloni. Na sisi wenyewe tunafanya kazi. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima serikali yetu wajipange. No na gũkĩrĩ ũguo abunge amwe a Jubilee nĩ maugĩte mena mwĩhoko itacukia rĩa president yorotereirie ũguni kũrĩ ũtonga wa bũrũri. No tumenyerere igoti rĩu ningĩ rĩtigagĩtuĩke rĩa kũhinyĩrĩria Wanjiku kana Waitherero mũno, na nĩkĩo president araugire atĩ handũ wa 16% rĩ tũke 8%, na ndarora ngona hau ti horu mũno. Nĩnjũĩ mathĩna makĩrĩ o kuo, no nginya tũgerie kũgĩa na balance ya maũndũ macio merĩ. Wanjiku ndakahinyĩrĩrio mũno o kahinda kau rĩ tũheo barabara, tũheo maĩ na tũheo maũndũ marĩa mangĩ, tondũ ũkĩragwo mwendia ũthaka ndacayaga. President Kenyatta atanyĩte kũhũra igeca ciringi bilioni 8 cia waki wa barabara iria ciakuirwo nĩ mũiyũro, ciringi bilioni 6.8 mbeca cia kũrehe ũigananu icigo-inĩ iria hatĩrĩrĩku, ciringi bilioni 5 iria igaĩirwo mĩtaratara ngũrani ya bunge, ciringi milioni 1 mbeca cia ngasi ya raithi na mũthia ciringi bilioni 2.6 cia mũbango wa ũtambia wa thitima na mũtaratara wa LAPSSET. Abunge magĩtanywo gũikia kura wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ. Maitho mothe ma a Kenya muthenya wa rũcio marĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa bunge rĩu gũkĩriga abunge magĩtenĩria ndereti ĩno president egũtacũkia ikinya rĩrĩkũ. Ngiribotera Kameme TV kuma gĩikaro kĩa bunge, njĩtagwo Mwaura wa Ndungu. Rĩu rĩ options cia abunge rũcinĩ rũrũ tondũ mekwamba mathiĩ kũrĩa thingira wa iregi mathiĩ thingira wa iregi makĩrwo ũrĩa mekwĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩ aragĩtanire na mũthamaki agũgĩtana no nginya magĩthiĩ. No wakĩigua matongoretio nĩ Mheshimiwa Didmas Barasa makiuga atĩ
amwe matigũthiĩ nĩ tondũ matiranyita mbaru mendekithia macio ma mũtongoria wa bũrũri. Angĩkorwo amwe thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee matigũkorwo makĩrũmĩrĩra mwerekera wa mũtongoria wa bũrũri. Ndaigua nake Mheshimiwa Sabina Chege kuma kũrĩa mwena wa Murang'a akauga mũtongoria wa bũrũri nĩ arore area ingĩ iria egũkorwo agĩetha mbeca ici iria ethete na hinya ũũ, no area icio arageria gũkorwo agĩetherera maguta-inĩ na CDF-inĩ. Ĩyo ti njĩra tũngĩgera na tũkorwo tũgĩteithĩka. Koguo options iria cia haha rĩ nĩ irĩkũ na ũndũ ũyũ ũkũrĩkĩrĩra atĩa? Namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ kĩbũgũ igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ inya ithano kana ithathatũ kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja ithatũ ithano mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja ithathatũ ithathatũ. Mũgũratuĩka maguta ti kũgũithio maragũithirio nĩ kuongererwo mongereirwo na gĩcunjĩ kĩa 8%. Expectation yaku Mheshimiwa reke twanjĩrĩrie wĩna ndagĩka ingĩ tuge ta 40 ũguo kana 45 kamũira ũthiĩte kũrĩa State House. Expectation yaku ũrĩa mũnene gũthiĩ kuga nĩkĩ? Wambere nĩ atĩ mũthamaki wa bũrũri nĩ prerogative ko persuade mbunge gũthiĩ na mũtaratara ya arageririe kũrecommend. Koguo njĩra ĩrĩa nene nĩ kũgeria kwaria na mbunge metĩkĩre gũkorwo makĩoya kĩoneki kĩu gĩake kĩa 8% na gũgĩ support. Koguo nĩguo rĩu macio nĩ matanya make na kĩmũmbunge rĩ nĩ ikinya rĩake nake ku make decision ku make up his mind kana nĩ egwĩtĩkĩra kuongerera maguta 8% kana nĩkĩ kĩagĩrĩirwo. No niĩ ũngĩnjũria Ndung'u wa Mbũrũ, Ndung'u agĩrĩire kuonanĩrwo na mũthamaki wa bũrũri na mũndũ ũgĩtwarwo Tich waziri wa kĩgĩna na mbunge maunana na Ndung'u marĩ atatũ meyũria atĩrĩrĩ, mbeca ici ona rĩu 8% ĩno rĩ nĩkĩ nĩ top up yake nĩ mbeca cigana ici thirikari ikinyĩrĩte tũmenye thĩrĩrĩ maruga 71B ndacoka maũndũ maguo nĩ 35B rĩu 8% kĩo ĩgũkorwo diversity how much no nĩ aikorwo nĩ mbeca ta 20 billion tondũ 8% no nginya ĩkorwo nĩ kĩharũrũkĩte nĩ tũbeca tũnini na kũkĩenda no wega gwĩciria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa whole budget ti kuga priority ciothe no mũhaka ciĩkĩke within a fraction of a year no kũgĩe na project ĩngĩtuĩka phased implementwo in phases nĩgetha itigakorwo cia kũrĩkana mwaka ũmwe no ithiĩ na mĩaka ĩrĩ nĩgetha at least diversity ĩyo ĩkorwo ĩkĩrikabu no ndikuona kĩndũ kĩna bata mũno kuga atĩ it's mandatory atĩ no mũhaka igoti rĩrĩ rĩtuĩke rĩa kũ-implement. Koguo niĩ nani ndĩreciria tũgũthiĩ kũ-persuade mũnene wa bũrũri ũrĩa nake Wanjikũ mũrigo mũikarĩire na ũrĩa Wanjikũ ona 8% arĩ mũrigo mũritũ harĩwe. Njogu we warora rĩ tondũ clearly ti kũgũithio maguta magũithĩtio nĩ harĩa twarĩ nĩ kuongererwo mongererwo na 8%. Mamwe ma mendekithia marĩa na kĩrĩa kĩratũma ngwĩciria ambunge ingĩ mũno wĩigue mambũrũrũkĩte nĩ tondũ Uhuru arokire arauga ona CDF nĩ tũkũruta bilioni hakuhĩ 6 kuma harĩa nĩgetha maũndũ maitũ makorwo makĩagĩrĩra na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ in the right direction. We warora rĩ ũkuona ta ambunge megwĩka atĩa megũpasuĩndwo nĩ mũnene mathiĩ direction yake kana nĩ mekũigua matũkũya ma Kenya? Nyambĩrĩre na gũkwĩra bwana Ndung'u mũhwa kana mũgambo ũrĩa ngũikia harĩ ndeto ĩno nĩ mũrũgamo wakwa kana woni wakwa ta mũndũ kĩũmbe na ta mwandĩki wa mohoro ti mũrũgamo wa rũhonge rwa mohoro rwa Kameme FM kana woni wa Kameme FM. Wa mbere niĩ ndĩranyita mbaru ũhoro ũcio wa gũkorwo kwĩna andũ marataũkwo atĩ nĩ kũnyihio kuma 16 yũke 8 no ũrĩa kũrĩ nĩ maguta megwĩkĩrwo igoti rĩa 8% rĩa VAT rĩrĩa itarakoretwo ho. Koguo nĩ kuga maguta ona ũndũ ũcio ũngĩhĩtũkio Thursday na wĩkĩrwo kĩrore megũkorwo mena goro gũkĩra ũrĩa marĩ ciumia 3 hĩtũku mbere ya kwambĩrĩria kũhũthĩka kwa watho ũyũ. Ambunge mũthĩ mathiĩ kũrĩa niĩ mũno ndĩrona kwĩna ũhotekekanu wa gũkorwo nĩ kũhamũrithio mekũhamũrithio ũrĩa thirikari ĩrenda meke merũ ũrĩa marendwo meke mũno makĩria mathiĩ kwarĩrĩria ũndũ ũcio mũthĩ na makinya gũikia kura mũthenya wa kana hihi na hihi no maheo concession kana merwo atĩrĩrĩ nĩgetha mũgĩtĩkĩre ũndũ ũyũ rĩ ithuĩ nĩ tũgwetha njĩra ingĩ kũrĩa kũngĩ tũngĩrenga no tũtikũrenga kĩgĩna kĩa
NGCDF koguo kore muthia ohoro nĩ maikia kura ya kunyita mbaru gukorwo na 8% ni undu ringi nĩ mahamũririo na ningĩ nĩ merũ hihi tũtikũhutia CDF no gũkorwo kũngĩ gũgwĩka atĩa mbeca icio cigũkorwo ikĩrutwo no reke bwana Mburu tũririkane maguta onokorwo VAT nĩ hĩndĩ ĩratuĩka gwĩkĩrwo kana nĩ hĩndĩ ĩrekĩrirwo maguta nĩ makoretwo makĩrĩhio igoti rĩingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ maguta makinyaga Mombatha na ciringi 58 lita nĩ kũrĩ na ciringi makĩria ma 19 cia kĩndũ gĩgwĩtwo excise duty o harĩ lita ĩmwe ya maguta nĩ kũrĩ na ciringi 18 road maintenance levy ya ciringi 18 nĩ kũrĩ levy ĩgĩtagwo petroleum development levy na petroleum regulatory levy koguo kwĩna magoti ma hinga mana ona gũtarĩ VAT kwĩ magoti ma hinga mana marĩa matũmaga maguta megũkinyĩte na ciringi 58 magatuĩka medio double tondũ ningĩ nĩ hagĩkorwo na kabaita kanini ũcoke rĩu ũhũre 16% wacoka ongerere ĩno rĩ nĩ mũrigo ona makĩria na mũrigo ũyũ ũririkane ũrahutia nginya maguta ma tawa na maguta ma tawa nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩgĩtegemeo mũno nĩ mwananchi ũrĩa wĩ harĩa thĩ mũno makĩria na andũ arĩa maraikara slum-inĩ aingĩ ũrakora kũruga maruga na stove tondũ makara namo nĩ ũndũ wa ũhoro kwahingirwo ũhoro wa ũgethi wa mĩtĩ makara maumĩte ngonia maraumaga ngonia ĩmwe ciringi 2,200 rĩu rauma 2,000 na kĩndũ 300 koguo ũrakora gathuku karĩa mũndũ aragũraga makara ciringi 50 nĩguo aragũra ciringi 100 ningĩ hũgũra kũrĩa angĩũrĩra maguta-inĩ ma tawa aragũraga maguta ma tawa gatagatĩ ga ciringi 62 na ciringi 73 rĩu nĩ ciringi 95 koguo gakĩona kuongerera igoti rĩothe rĩu rĩa VAT harĩ maguta rĩgũkorwo rĩkĩhinyĩrĩria mũkenya na njĩra nene mũno no ririkane ũndũ ũngĩ bwana Ndung'u nginya gas ĩno tũrerwo atĩ tũkoretwo tũkĩrwo ndĩongagĩrĩrwo tũririkane nĩ transportable nĩ gũkuo gwekarehwo koguo korwo we wĩna wendia waku wa gas ũrĩhagio ciringi 10,000 nĩ rori ĩkĩrehe ũkwambia gũkũrĩhia 13,000 nĩ ũndũ wa betũrũ koguo nawe no nginya wongerere gas ĩyo mwalokĩtĩte budget kana ndauga mwalokĩtĩte tondũ ũkoragwo thĩinĩ wa budget committee mwecimwe mũkĩalokĩte ciringi makĩria bilioni 400 kĩrĩa big four agenda no nĩ kĩhutĩtie maũndũ maingĩ mũno na maũndũ macio nĩ maũndũ mega maũndũ ma kũgeria gũthaitĩra mũtũrĩre wa Wanjikũ na ũrĩa arĩikaraga no rĩu rĩ budget ĩno rĩ ya trilioni 3 mwecimwe rĩ already twĩna deficit tutiramenya mbeca icio tũkũruta nako hena deficit gwĩcia ya bilioni 600 ningĩ hena ici bilioni 71 iria tũrageria gwetherera mũrigo ũyũ wothe ũrakuithio Wanjikũ nĩ ihinda rĩkinyĩte mwecimwe rĩa gũikara thĩ ithuothe tunanĩre njũng'wa tũrore big four agenda tuone kana no tũmĩtue big 1 kana big 2 reke njuge Ndung'u atĩ the four agenda ti meciria moru bacio nĩ mega mũno bacio nĩ meciria mega na kĩrĩa magĩrĩire gwĩkwo rĩ nĩ atĩ ministry icio irarĩ kuo tondũ no irakoragwo ciugo gakwo nĩ food security twina ministry ya agriculture na no irageria ũkĩndiu na horo no irageria kũndiu na food security akorwo nĩ maũndũ megiĩ industry tũrakĩrĩ na ministry ya iganda no kũgeria gũkorwo atĩ nĩ kũgeria gũteithĩrĩrio nĩgetha ĩke better gũkĩra ũrĩa hihi ĩrekaga na hau kabere na njuge in total meciria macio mothe tondũ ngĩrora gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ na bata kinya housing maũndũ macio mothe mena bata kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ atĩ no nake mũgĩkũyũ ugaga kĩrĩa Ndung'u twĩna bata nĩ atĩ tũtingĩthiĩ mahenya marĩa tũtangĩhota gũkorwo tũgĩthiĩ nĩ wega tũhanyũke ihinya rĩrĩa rĩrĩ aku nĩgetha ndũkahanyũke wĩikare ta wĩ rũhuho igũrũ nĩgetha ũkorwo no ũhutĩtie thĩ koguo ndũgakorwo atĩ ona kũbũraĩte na no ũgwe anytime na ngwĩciria kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩ tondũ bũrũri ũyũ ndũrathama nĩ wega gũkorwo atĩ tũrore ũrĩa tũgũkorwo atĩ tondũ kũrĩ ũndũ tũngĩthiĩ na makinya mangĩ Ndung'u wa Mburu tũtigĩrĩre atĩ ona mũrĩhi wa magoti ũyũ ũretwo Wanjikũ nĩ twamũnina in total na nĩ mũndũ watuĩka despair na akorwo ta mũndũ watigwo atarĩ na mwene na ndigwĩciria nĩ mahinda macio makinyu koguo ndĩreciria
ungikuru maguta Uganda nĩ mekũgũrwo half price ya uria maguta maroma lita thĩinĩ wa petrol nĩ ngwĩciria we are not going well tondũ maguta Uganda nĩ mokagira Kenya magaci all the way to Uganda magacoka makuma raithi nuthu gũkĩra koguo nĩ twethe njĩra cia kĩhonia tondũ ndĩreciria mĩrigo yothe nĩ itũ na makĩria mũno mbũrũ wa ndũng'ũ nĩngĩrĩrie mũthamaki wa bũrũri ũyũ hau ũkinyĩte nĩ tũtigane na mathirĩ maingĩ rĩu gũkĩra hau tondũ mathirĩ maya manene tũroya no maratũtwarithia thibindi ici na rĩu rĩ twakorwo atĩrĩrĩ project iria ndũng'ũ wa mbũrũ tũroya icio tũreta flagship project big boys ta SGR ici rĩ nĩ project ona no wa yes no ndĩngĩhota gũkorwo atĩ yo nĩ gwĩsta state koguo no nginya ĩrĩage indo ingĩ nĩgetha hote kwĩrĩha na ngwĩciria no wega tũthiĩ mahenya marĩa maitũ tondũ tarĩu ningĩ tũcoka tũgĩre mbeca ingĩ tũka twambĩrĩrie gwaka ningĩ twagarehe SGR ningĩ twake bara 6 cia gũthiĩ Mombatha rĩu o ithuĩ ningĩ tũgĩre thirĩ ũngĩ igũrũ ngwĩciria bũrũri ũyũ nĩ ũkorwo wĩ handũ haceke na tũkorwo tũrorete handũ hetagwo red flag ũguo mũnene wa bũrũri no ndĩmwĩre Uhuru Muigai wa Kenyatta kĩmathabu tondũ nĩ economist reke tũrore bũrũri ũyũ nĩgetha ũthiĩ mahenya marĩa tũngĩhota gũthiĩ tondũ rĩu kũrĩ handũ mbarathi mbũnde ĩkinyaga ĩgakoma rĩu wakenda kũhũra iboko hũra wenda gũthĩnja rĩu gĩthĩnje no mĩrigo nĩ yakĩra nĩ tũrethwo handũ tũtangĩkinyĩra njogu tondũ bilioni 400 nĩcio tũallocatĩte thĩinĩ wa Big Four agenda na nĩ agenda njega mũno warora maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo makĩtĩire mathĩna marĩa tũkoretwo twĩnamo kumagia independence ignorance poverty and disease tũngĩsolve maũndũ macio na njĩra ya Big Four nĩ megũsolveka no mĩaka thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩnarĩ mũno tũkĩmenyaga atĩ he agenda ĩngĩongereria igũrũ weyo ya kũhũrana na ungumania rĩ maũndũ macio thĩinĩ wa mĩaka ĩnarĩ na mũrigo ũrĩa wa Njiko araigua thaa ici is it no ĩkorwo ĩ njĩra ĩmwe ya gwetherera mbeca ici kũrĩa cigũkorwo cikiuma cia kũiyũria marima maya angĩkorwo budget ya Big Four ndĩngĩkorwo ĩkĩonekana na igoti rĩrĩa tũrongania kana o rĩrĩa rĩho bũrũri-inĩ tũtingiuga atĩ tũgacĩre kũgerera kuongerera andũ igoti ona makĩria no twĩcũranie gũtigĩrĩra Big Four ĩyo nĩ yatuĩka spread ũndũ atĩ ĩrekwo na matĩna okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ no kwambĩrĩra ũhoro wĩgiĩ tondũ ũhoro ũgima wa mwĩrĩ nĩ wa bata mũno no kwambĩrĩra ũhoro wĩgiĩ universal health care ũhoro wĩgiĩ nyũwaki wa nyũmba rĩngĩ ũtindatindĩko hau kabere o ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ ũgacĩrĩte ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ irio ũkorwo rĩngĩ nĩguo wamba gwĩkĩrĩrwo mũno tũgĩthianga na mbere maũndũ macio mangĩ makinyĩrĩrwo no ningĩ ndagĩka-inĩ ĩno ũrĩa tũrĩ ta bũrũri kũrĩ na kũndũ tũngĩhutia tũhote kũmatha mbeca ta rĩu he kĩndũ gĩtagwo travel allowances ici wonaga atongoria thirikari ona kamĩtĩ cia mbunge igĩthiĩ ũkaigua ta rĩu atĩ okorwo nĩ kamĩtĩ ya Mheshimiwa Gakuya haha ya budget makĩenda gũthondeka kaũndũ no maharũrũkire gĩcũa-inĩ ũkarigwo kaĩ karamu gatangĩnyitĩkĩra haha mĩkawa ĩno ĩ haha mandĩkĩre ho kana ona kũrĩa macemanagia gũkũ mbunge tondũ nĩ kũrĩ rumu iria macemanagia ta kamĩtĩ ũkarigwo nĩkĩĩ no nginya mathiĩ tũnyihie na hanene thabarĩ icio hau he mbeca ikũhonokio wa kerĩ he kĩndũ gĩtagwo per diem iria irĩhagwo both atongoria gũthurwo na aya angĩ anene a thirikari rĩa mathiĩ mbeca icio ititaxagwo na nĩcio nyingĩ itirengagwo igoti mbeca iria irengagwo igoti nĩ ici cia kĩrĩa nĩ ici cia kawaida ona rĩmwe travel allowances hau no twĩmathĩre kĩgĩna kĩngĩthinĩkĩrwo handũ gĩtuĩke nĩ kĩathinga ithenya rĩna no Uhuru hau nĩ ekũhutia tondũ ahutia nao ambunge mauga matigwĩtĩkĩra maũndũ marĩa arenda kaba ahutie hau no ndakahutie ningĩ CDF tondũ maũndũ maingĩ marĩa mekĩkĩte mũno matũũra-inĩ nĩ maumanĩte na CDF nĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkĩte nginya kumio bursary na tũndũ tũnini tũrĩa tũhanĩkaga matũũra-inĩ kũgerera CDF koguo kĩgĩna gĩa CDF nĩ kĩega gĩikare ũguo kĩrĩ no kũmuona matekwenda atongoria nĩ kũbatiĩ kũhutio na ũririkane ũndũ ũngĩ Bwana Mbũrũ ũhoro ũyũ wa VAT ũkĩambĩrĩirie kwario rĩrĩa watuĩkire atĩ nĩ wahĩtũkio mwaka wa 2013
ugicoka ukiheo grace period ya miaka 3 hau haheanirwo grace period niho gwagituikire aiko tutikwamba go tax maguta ihinda-inĩ rĩrĩ tuongerere road maintenance levy kuma ciringi 6 nginya ciringi 18 koguo ni gukoretwo tukihaicĩrio igoti rĩa maguta mahinda kwa mahinda koguo ni haria muda ni nogu funda amechoka mheshimiwa ndĩrenda tũgerie kũrora kũrĩa mbeca ici cingiuma tondu clearly andu othe inyuĩ mwena wa Jubilee na mwena wa mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Ambadi na Orengo nĩ marauga ĩyo ti direction tũngĩthiĩ akuongerera maguta na 8%. CDF rĩ nĩ hinda rĩa gwĩciria kana CDF he ũndũ rĩu ĩngĩrutwo tondũ nĩ twarehirwo thirikari cia kaunti. Thirikari cia kaunti rĩ idea ya kũrehe thirikari cia kaunti yarĩ tũtware mbeca kũrĩa macinani. Idea ya CDF yarĩ the exact same thing ya gũtwara mbeca kũrĩa macinani. Wathigĩrĩria gavana na MCA makauga nĩ tũraheana basarĩ nawe wĩ mheshimiwa wa Embakasi ũgathiĩ ũkauga nawe nĩ ũraheana basarĩ makauga nĩ marathondeka mabarabara Sonko agoka akauga nĩ arathondeka mabarabara. Is it time mheshimiwa tuikare ũguo twĩcirie mbeca ici cia CDF onokorwo tigũcieheria at once rĩ turenge gĩcunjĩ kĩrĩa kĩheanagwo tutwarithie mbeca ici handũ hangĩ? Ũndũ ũrĩa wambere kwamba kũmenya ũndũ wa mbũrũ nĩ atĩ toguo mũndũ ũgĩtwo Njogu auga ũngĩciria development iria cirehagwo nĩ county thĩinĩ wa matũra niĩ no ngwĩre is almost 0%. Koguo rĩ angĩkorwo gũtirĩ CDF ndigwĩciria gwĩ kĩndũ andũ magĩkorwo makĩona gĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa constituency levels. Na akorwo nĩ ta nyamũ ĩno ĩtagwo ward ino mageragia kugeria gukiriate ya ward fund ward development fund dire yage maki no tho goro maundu ta macio no makinyanire ri no menye ward ciaku ciothe development irathi na mbere ri ndu ona hendo ni ono ngejera ni CDF ni kwenda kuheria ri as long as ni to rufata wakwa ni gukorwo ati ni wira ni ruteka na tikwira wa jikoti indo ati service ni ramukinyira hatari o ni ndigwicira taru the whole last 5 years nigwa kwa gutire project yo demo ya rutirwo le county not a single one ngejera ungithie kwa mabarabara iria ciku cia mita ciothe nithio twakite ungicoka gujire tu no wakiroga CDF at this structure ungicoka utigire andu ki agikorwo ni basari icio ciheanagwo ni governor nindire na thina nake akihana basari no ni wega kumenya ati ona heanaga na itigane tondu ndure hindu ri wetanira bataru last week but one ndira heanire 15 million na dinegania andu koguo ri mathina maya mari kuo thina wa andu mangikwatia koguo ri ndigwiciria ati ni hinda rĩrĩa rĩa bata utungicirie kwamba kũraga CDF. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩeheria budget ino mheshimiwa budget ino yathondekirwo ya trilioni 3 marĩa tikuga ati ti maũndũ ma bata no nĩ maũndũ marĩa mangĩtuĩka deferred kana ũguo mũkugaga mathongithio mbere kidogo at least tuone kũrĩa mbeca ici bilioni 600 iria iratũgia gĩthemba gĩkĩ kũrĩa cikuma. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi we warora ũguo rona ta hihi mangĩeherio? Boro andũ ngĩciria kwagĩre korwo project ta igĩrĩ nene twina damu nyingĩ mũno to project te kwa no tũnyite damu igĩrĩ twambe tũ postpone na icio roughly ta 30B cithie mwaka ũngĩ kana ituĩke fixed na tũrikabe kĩrĩa tũrenda koguo ndigwĩciria atĩ macio nĩ mathamu maritũ magwĩka no tũnyite akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ budget ya nyamũ ta housing to shave a certain percent of course tondu gutiri tu project yaroka gwikwo gũgĩkia na reke rucu you see maundu maria mangihota gweterera no meterere na nigetha irima riu riho for the time being rikorwo irima rikuihurio mundu gwitwo Mburu ona tugitindikaga project imu hau kabere nigetha igekeka hindi ingi turabatara kurutaniria muigwe na mahira atongoria itu na no twende ona ta hindio meguthi PG mendekithie metagwo PG maita maingi nigetha magacenjania meciria nginya na uthamaki wa bururi nigetha mamenye the way forward uria maundu mekuhanika no mathige PG ringi quarterly
tondu mathiaga Fiji rĩrĩa kwĩna crisis no ngwenda kuga tũkĩrutanĩria mũigua na mahira rĩ twĩcirie ũhoro wa kuaudit gatiba itũ twecirie ũhoro wa kuaudit gatiba twĩyũrie nĩ itĩ irĩkũ irĩ gatiba-inĩ tũngĩeheria tani rĩmwe nĩ ndĩciragia no ũkorwo kwagĩrĩire mawatho kana mawĩra mamwe function imwe cia Senate imwe itwarwo kũrĩ bunge National Assembly tanyitirira point iyo Njogu menyitirire oro uguo twarie na Joe Mondia tuigue meciria make ni marĩkũ nigetha tutikamoninire airtime coke kũrĩ we ũrĩkie point yaku thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja 8-8 mũgwanja 6-6 options cia ambunge ũmũthĩ metwo kũrĩa PG nĩ mendekithia marĩkũ ngenda matwarĩre mũtongoria wa bũrũri already nĩ tũramenya atĩ 8% ithuĩ tũtirĩ comfortable nayo. Mondia Joe, good morning my friend Ndung'wamburu. Niĩ ndĩ mwega mũno Joe Ruiru kwa hana atĩa? Ona ni ndĩ mwega Ruiru nĩ kwega. Ngeitheria mwecimu murata wakwa nyendete muno wiheaga hinya na tutwarithagia bũrũri ũrĩa wagĩrĩire ũgwĩtwo Gakuya. Ndageithĩka mũno Joe Mondia. Ucoke ũgeithire mũndũ gwĩtwo Njogu wa Wachira. Ndageithĩka. Mbũrũ reke ngwĩre. Yes sir. Na niĩ ndĩrauga from the bottom of my heart. Haha nĩ tũrahĩngĩcwo na nĩ tũrahingwo maitho. Turerwo atĩ from 16% to 8%. Nyambe njĩre Wanjikũ na Atieno na Akinyi na arĩa angĩ atĩ ti 16 nginya 8 ni 0 to 8%. Hau twambe tũtikanĩrio guo. Tondũ ĩrarĩ 0% ĩratwarwo 16 nĩ mũndũ gwĩtwo Otis. Nake president witũ twendete mũno aracokia 8. Nyambe njĩre Wanjikũ na amenye haha it is not from 16% to 8. It is from 0 to 8. Njoke tuge atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mbũrũ ira ndĩrathomaga ngathĩti zero na atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ ũranyitithanĩrio wa kũmanji AP na thigari cia Kenya Police rĩ police position maraka ma kũhũthĩra 40 billion tondũ kwatukire ori nĩ ũkona police post aba wĩkire question mark hau Mbũrũ tũtirĩ na mbia nĩguo na nĩ gwatuka nĩ tũgwakĩrwo o ward police post 40 billion cithie njoke gucokio Mbũrũ gwĩra atĩrĩrĩ andũ ũcio nĩ maragarũria uniform icio nĩ kũrĩa tũkũheo nĩ kũgũra tũkũgũra nĩguo kana tiguo nĩguo mucoke ningĩ mũtwĩre atĩrĩrĩ mũhutie kĩgĩna gĩa CDF kĩrĩa kĩrũgamĩtie Wanjikũ wa kawaida thaa ici Mbũrũ rĩu coka matũra-inĩ wone nginya cukuru icio nĩ igĩte na riri. That is the truth of the matter. Cukuru harĩa cirarĩ akorwo nĩ irathi kũrĩa gũtararĩ na andũ maraiganagĩra irathi nĩ njake ũcoke okuo wone akorwo kũrĩ andũ mateithĩkĩte nĩ basarĩ kuri mwana Mbũrũ ũtangĩrathomire nginya na ukapere ogira kuri andũ matigire cukuru na mahĩtũkĩte wega tondũ gũtiarĩ basarĩ thaa ici Mbũrũ nĩ hinya mũno ũkore ciana ciĩ mũciĩ nĩ tondũ CDF nĩ teithĩtie nduge atĩrĩrĩ nĩ twendete mũtongoria wa bũrũri na mbunge haha nĩ ngũmũthaitha especially ya Jubilee tondũ mwaragia mwĩna gũkũ nja mwakinya kũrĩa nĩ ndiũ nĩkĩ mũheagwo mwathiĩ mbunge mũtiaragia nĩgetha mũtikerwo nĩ mũrahũra thirikari haha mũtũrorere wega mũno tondũ tũtirĩ akeni na ũmenye maitho mothe nĩ inyuĩ tũrorete 2022 tũgakorwo hamwe na inyuĩ nĩ inyuĩ tũrorete mũthenya wa rũciũ wona mwathiĩ kũhĩngĩcwo kana mwathiĩ gũtũcokia na thutha tondũ nĩ inyuĩ tũrorete hau tũtikauga wega na tũtikaria wega njoke njuge atĩrĩrĩ ndiranegera na ndirakarĩte Mbũrũ no nĩ ngwenda ambunge aitũ marore please akorwo nĩ big 4 to nginya ciĩkwo ciothe at the same time nĩ ituĩke big 2 to nginya ciĩkwo at the same time na mwecimio nĩ aria wega mũno kwenda mndeigo nginya akona bilioni nginya 6 igana nĩ twambe tũrorerwo ona tene nĩ kũrarĩ na gũtarĩ dam please nĩ tũramũthaitha harĩa mũkinyĩtie Wanjikũ ma nĩ gũthira tũrathira mwatwĩrire thura kukumĩra na tũkiumĩra na mũtongoria agĩtũra tũtikamũgũithia rĩu harĩa tũrorete mandamũthaitha ma nĩ gũthira tũrathira tũrorere ima na tũtirĩ akenu na tũtikũrakara tondũ marakara nĩ gatei Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you Joe Mondia. Mondia nĩ ari yakwa nĩ acire Wanjikũ na tũtingĩongerera kĩndũ kĩngĩ on top of katũigue mũndũ ũngĩ Joseph. Hello. Mbũrũ. Oi. Kwaro atĩa? Gũtirĩ mbara ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. One ho. Nĩ Joseph kuma Ruiru. Joseph kuma Ruiru nĩ kwana atĩa Joseph? Ikũrũ. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ? Yuri kĩndũ kĩmwe. Ũria. Uhuru rĩ na thirikari ya Jubilee. Yes sir. Rĩndĩ yarĩ very arrogant. Nĩ kũrĩte maita matatũ na ndĩkwĩra ma. Atĩa? Nĩ ndĩmĩcagũrĩte maita matatũ. 2013 na August na November ya last year. October Ore one October. No kuri hĩndĩ yarĩ arrogant rĩrĩa yakombaga Eurobond. Tondũ yakomba rĩ yori ũrĩa ĩreka na mbia ici rĩ nĩ
they didn't explain, they didn't change the right. Tutiagire na bisa ginyaneru. That is for a fact. Yes. Na nä ndirikanaga marä na mathågå må no makä å ria å horo wa mbeca icio å må thä å yå marenda gå tuongerera maguta å må thä å marenda gå tuongerera maguta nä guo thiä na mbere Jose nä tå rakå igua matuongerera maguta rä atä nä getha marä ciringi anga 35 billion tondå rä u maraugaga nä 70 anga ningä cianyihio ciå 8% 35 billion wĩtigire thĩinĩ wa government rĩ for a fact rĩ 35 billion nĩcio marenda gũtarget annually. There is a hypocrisy there. And Uhuru harĩ kaũndũ aratũkua twarie aya matingĩthiĩ mathiĩ magũrũ maheo cai kethura kwĩyaria ndũrakinĩthiĩ na mbere kwaria Jose aria aratũkua gatarĩ kega tondũ rĩrĩ areta mbunge PG State House niki kai matata uwezi wao wa kwĩugĩra kai matare na mũsimamo wao kai matathiaga gũkũ kũrĩ raia makaigua raia ũrĩa rauga no itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũ memwe eke gwĩra ambunge aitũ rĩ mena nĩ marĩ kanyama nĩ harĩ kanyama gatarĩ kega ona hanini. Thank you Jose, thank you. Aya thura kuo mũthĩ mheshimiwa ina matũkũya nĩ kũru getue thimũ ĩngĩ kĩai eni ũyũ ũhoro waku nĩ kwega mũno ngũrũ witũ kwerwo atĩa gũtirĩ na ũru ĩ nĩ ndakena nĩ kwaranĩria nawe rũcinĩ rũrũ rwega na ithuĩ twakena mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Thank you mũno ũkanjithĩria mheshimiwa James Mwangi gakuya hau ngeithĩkĩte mũno kĩai nĩ ndakena mũno na Njogua wa Cira hau ĩ nĩguo ngamũcokeria ngatho mũno ngũrũ wa mbere reke nyambe njuge atĩrĩrĩ ambunge aitũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrageria kwaria ũru wao rĩ tũkamenya atĩ gatagatĩ wao nĩ kũrĩ andũ ega mũno na andũ mathire gũtetera Wanjikũ kũrĩa mbunge rĩu ũguo tondũ mheshimiwa Mwangi gakuya hau thĩiniĩ rĩ kũringana na ũrĩa ndaigua ararĩrĩra mwananchi ũrĩa wĩ gũkũ thĩ mũno na tũngĩgeria tũkageria kuga arĩa ega reke metwo nĩ ega cuarĩ James Mwangi gakuya wĩ sawa biũ. Thank you Kay. Njoke njuge atĩrĩrĩ ngĩingĩra ndereti-inĩ itũ ngũrũ yes sir wa mbere andũ aitũ nĩ maregire kũrĩha magoti rĩu ũguo tondũ andũ arĩa makĩte manyũmba manene nĩ mareaga rĩngĩ gũtwara return ta rĩu ngũrũ ũngĩingĩra gatagatĩ wa andũ 10 rĩ ũkoraga andũ erĩ nĩo mena pini na nĩo macokagia return no igua ngũrũ tondũ andũ aingĩ maugaga niĩ ndĩna biacara yakwa ndĩraruta ndĩrathiĩ kuoya pini njĩke atĩa ũgakora rĩngĩ andũ aingĩ nĩ maregire kũruta magoti ũgakora thirikari ona ĩna thirio mũnene ĩnaguo gũkũ Njambũrũ rĩ ĩrarigwo yani tatuo nĩwe president thaa ici ũngĩreka igoti rĩrĩ gũtiga maguta njoke njĩre ambunge tondũ nĩmegũthiĩ kũrĩa kũhetũkia rĩngĩ mũconda ũcio ũraneanirwo nĩ president kũu rĩ magerie kũrĩra Wanjikũ ũrĩa wĩ gũkũ thĩ nĩgetha onake Wanjikũ agĩtige kũigua nogete mũno tondũ rĩrĩa igoti rĩu rĩkũhetũkio menye nĩ ithuĩ ngũrũ twĩ gũkũ thĩ tũkũnoga na nĩ ithuĩ tũkũrĩha thirĩ ũcio njoke njĩre andũ arĩa makĩte manyũmba na andũ moe metĩkĩre kuoya pini nĩgetha makageria gũcokia return nĩgetha tũgatiga kũhinyĩrĩrĩka ithuothe. Thank you mũno ngĩthiria Ciro wa Naivas kubwa. Thank you mũno na Ciro wa Naivas kubwa nĩ wageithio nĩ kĩai. Thank you mũno reke tuone kana hihi hena thimũ ĩngĩ hatirĩ na thimũ ĩngĩ ndiũ kana hena thimũ ĩngĩ thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ igĩrĩ inya ithano kana ithathatũ kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja ithatũ ithano mũgwanja inyanya mũgwanja ithathatũ kũronekana thuraku ina matũkũya maingĩ mũno nĩ tondũ kũratuĩka citĩrĩirio maguta ikamundio mwaki he point ũkũmĩkaga Njogu ndiũ kana nĩ ũramĩririkana ngugaga tũrutanĩrie mũigua na mahira tondũ mathĩna maya nĩ long term tutigakorwo tũkĩrorwo ũmũthĩ twambie kwĩyũria nĩkĩ tũngĩeheria ihinda-inĩ rĩrĩ niĩ ingiuga twĩke audit ya gatiba gaitũ tũrore mawatho mamwe kana function imwe cia Senate tũcineane kũrĩ National Assembly na ingĩ tũcineane kũrĩ County Assemblies to scrap Senate hau tũgũkorwo tũcĩvĩte kĩgĩna we kĩega kĩngĩhũthĩka maũndũ-inĩ mangĩ oho no twĩcũranie kana tũrabatara county 47 no tũrore kana no ituĩke no inyitithanio in some clusters tukorwo na either ũrĩa ciarĩ ta province kana itigakĩra 16 tigakĩra 16 na hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkora abithaa rĩngĩ wĩ thĩinĩ wa county rĩngĩ wĩtagwo CC ona mũcara ũrĩa akoragwo naguo na kĩrĩa yake na maabithaa rungu rwake nĩ makorwo makĩrũgamĩrĩra cluster ya makĩria ma county ithatũ kana inya na
Ondo ucio naguo no uhuthike muno hari kunina wastage ino ya wage bill niguo tutigirire ni kuoneka kana ni kurahonokio kigina kiingi gia guthi na mbere ithenya-ini ya gutuika ati rucio twenda gwika kaundu keru no tuongereire igoti twenda kaundu keru no tuongereire igoti. Mheshimiwa Joe Mundia auga atiriri ati inyue abunge a Jubilee ni mwaragia wega muno mwe TV-ini na mukaria wega muno mwina guku guo makanitha-ini na mathiko-ini na kuria kungi muingi-ini, no hindi iria mwathie bunge na hindi iria mwathie kindu ta PGO muretwo kuria Thingira wa Iregi gugatuika ati na comment iyo ndimionete maita kadhaa ati inyue muthiaga mugakira na mutikwaria na ndirauga we ndirauga abunge a kiama kia Jubilee tukate muthiaga mugakira nigetha mutikonekane ta murahura munene. Ni nguga Mundia maoni make nĩ mega no no wagĩrĩire kũmenya atĩ angorwo nĩ gĩikaro na kĩu kĩa PG nĩ andũ aingĩ mũno makwenda contribute na matikona mweke na ũkora chances iko very few ũguo na mũndũ na ũkwendaga kwaria thauti yake kinye guthiaga ũguo niki gĩtũma hatikoragwo hena open forum ya muthie mwarĩrĩrie maũndũ muge atĩrĩrĩ twĩna mathaa merĩ kana mwethie bunge thaa 8 koguo na tũngĩoya the whole of the morning muikare hau mucire maundu o mundu aheana mawoni make ri guthura guthura munene ni tondu giki ni kirathi kia makiria maundu 200 riu o mundu gutukane gukorote no ne chance yake o mundu ya ku respond. It is very hard tondu ucio no ukiugire ni cira muthea mugima na muthenya wa buri ndangikona na mathaa mau koguo akona ile mali selecto ni majority leader uli pick point you see koguo no kienda kuhura mbuthi ningi no agirwo mweke no giukire na kia hinya we mweke no mahinda maingi mweke ucio no aga agona ibunge terea mahinda maingi ringio na wata guciria ati ni andu matararia no wahota gutinda wikirire kandi na ndikinyirwo ukona thaa ni ciathire na muthenya wa ira na kandi yaku ndinaruta wira no ndo anambe gukorwo very bloated ko mahinda maingi no tukorwo ati wata guciria ati ni andu matarenda kwaria no chances icio igakorwo very limited. Uguo ni kuga thiini wa kiama hathira na democracy reke njuge o uguo na tondu ndiraugire ire ndoiga atiriri njireo yathire ya kunina democracy thiini wa bunge ri na makiria gukorwo ati independence ya mbunge nenda gukorwo igituika hammered ni executive au no hatoka wega tondu iteta ici ithuranagwo cia leadership ya the house itiagire gukorwo irite cia kuheanwo ni itiagire guthurwo nigetha mundu twamuhe giti akamenya ndathurwo ni ambunge makihegiti na no mangibuta no ndo waikorwo giti giathire gikiro giki ni kiangania giki ni kiangania no anina mbunge yo tondu ni kuorota andu moroto na andu akuoroto riu makorogwo ati they are loyal ni ucio kimorotire riu wira muingire ati gona majority leader ndangihota kurutira mbunge no nginya akorwo ati arahingia thauti ya mundu ria ukimurotete neho hali haya thina yes no mbunge ngerekererio ni executive urute wira independently it can work no na executive ni menya mbunge ngikorwo independent maundu maone maritoha ni mekuritirio muno maundu Jubilee kiama kia Jubilee ni kiagite democracy Njogu no tuge ni rakundera ni rathie kunderete na nikio turauga atiriri no gukorwo uri undu wagirire utongoria wa kiama wecuranie gwikaga PG mahinda kwa mahinda to gwetagirira riria kwina crisis gugakorwo nirio yekika na ngiko rikaria kwina crisis no mamiarokete ire mathaa maingi biu nigetha gutigirira ni mathikiria nginya divergent views iria ciumira no ti gukorwo maritaga PG na karist kando atandatu aria mekwirwo ng'ania na ng'ania aria no magacoka ningi makerwo no taugo no hindi yo ringi ni andu atandatu mari gatagati-ini ka makiria ma bunge 200 mekindu koguo PG no ko ria bata muno gukorwo kihaneka maita maingi no ningi turirikane ta ndiri mundu agaikia kura kiviake koguo no ukorwo kuhamurithitio una no kura gaikia kiviako koguo kura ici ile litaroni tibaga kumenyekana mundu aingirie kura arorete mwena uriku no kura no nginya menyeke kuri umutire unaona hau ni kizungumkuti wejo no tizungumkuti tondu renge ngoro ndo mwandumo utaragikia kura na guoya exactly yeah
ndungituka ati ndungu ati urikara na heo mwiri tawi maso no ndwe mwecimu to be very honest niguo kuhanaga ta abunge a Jubilee makoragwo mahana ati tiga marumirire deputy president mathie makaririe na guku guo gwakinya ni hindi iria kurendekana ajumbe marute wira na marugame na Wanjiku majagia kuga no amenya tutirenda kuhura munene marugame independently koguo tungitanya kana tungienda Thursday magikie kura makoro muno magicirie mundu akiririkana Wanjiku ni akamenya wewe mubunge wa Konari Wanjiku waku ni akamenya uraikirie kura na by the way agikorwo no tugie na record iyo ni wega muno nigetha tugaikaraga tukimenyaga abunge kana that record will be out no amenda immediately it's electronic no yonekane hau ini ekire no hazard muthenya wa ucio ni muthenya wa kana niguo mugathie guikia kura aya muthenya wa Friday tuka discuss maundu macio ndirenda tuthome message iria itumitwo kuria mwena wa Facebook na Twitter na kuria kungi Richard Njoroge niwe ndirenda twanjiririe na message yake augite bro nie ingiurio mambiririe kunyihia mishara yao na mahuthiro otherwise muigai ni aramaineire bari yake mende ni aramaineire bari yake mendero cio niguo Richard Njoroge kuga Zakari Wanyoro akauga Wanjiku is all eyes on MPs now. Wamekuwa wakipayuka in the name of kutetea Wanjiku. But now that party yao ya CDF imepunguzwa, they are not talking about it now. They can't take a bullet for Wanjiku. Kumira. Shunugu wira wito. Joe Mondia ni ashoka orege na ajiriria gwika mathabu haha. Akauga niye hakwa dira support 8%. Haha ni maitho turahingwo. It's not from 16 to 8, it is from 0 to 8. Our MPs tumukoreira maitho mukaninukie Wanjiku na atieno mutieherie big 4 etuike big 2. This is too much. Ngimana na gukira kanua kuringana na mundu gwitwo Joe Mondia. Bruno akauga bunge ndirona majority ni megutetera Wanjiku tondu aingi ni aria moyo Wanjiku ena bata ni undu wa 2022 na thirikari ni nyihanyihie iturwa imwe itare na bata thirikari-ini na marengarenge mishara ya aruti wira ao nigetha magoti marihike. Kiuria kimwe ngiuria ni atiriri hihi no mukorwo mukiheana mendekithia magiturwa kiho gitagwo cabinet administrative secretary tondu mocimu he kindu andu acio mekaga akina Babu na Mwamba kweli na Rachel Shebesh. Rekiratha Steve Kogi wa Nyakahura akauga iongezewe pombe badala ya mafuta syntax. Mirenya njega nake akauga njira ni nyingi cia gucaria bia ta kunyihanyihia andu thirikari-ini no MPs mathie kwariria biru iyo ndikuona undu munene megucenjia tondu aingi ao mararora interest ciao not interest cia Wanjiku. Eunice Githogori ekuria mwena wa Londiani ni macarie mbeca kuria iraiywo macokie ciahota kuigana tondu riu punda amezirai riu ona ti punda amechoka punda amezirai ni athireirwo ni riera ni athireirwo ni riera riu atigetie guikia thari dio magathurwo no 2022. SMS 21182 morning Dungo good morning guku Githurai 45 turagura maguta ma tawa ciringi 100 ria 20 per liter nitunogete tondu ona gia kuria ni thina ukagura irio no ukaga mbeca cia kugura maguta ma tawa ciana igakoma itarite. We are suffering a lot. Pastor Maina Gitao kuma Dakaine maguta matinagwa turagura na thogora wa 16%. Maguta ni meherio igoti ria nyongerera endia matige kuona kamweke ga gutu exploit. Maguta mongereirwo na 16%, fare ikiongererwo na 50%. Frederick Kiheho, they should consider using the stolen loot that is hidden in foreign banks. Theresa May said she would be refunding back to Kenya the stolen loot hidden in the British banks. Undu ucio retwarereirie muno. Munyiro wa waya ekuria mwena wa Thika abunge aitu matengeraga gwatuka ni mokage kwi muingi tukamatara na tukamonia mutaratara na uria megukorwo magika maundu. Wanjiku mocimiwa ni ukuigua kiriro kiria Wanjiku ena kio ni kinene kunyihanyihia iturwa iria cire thiini wa thirikari ni tondu wa kindu gitagwo wastage. He mendekithia abunge mubangite guthie kuheana tondu undu ucio ni warireirio muno mutongoria wa bururi onake ni augite kwina andu aingi muno thirikari irariha ukona recurrent expenditure itu riu at 61%. Madongo Wamburu wa mbere ni wambe nyite bloated
workforce ile thirikari-inĩ nĩ creation ya constitution na wambe menye ngũraga kwĩ mĩrigo mĩingĩ mũno thirikari ile ya Uhuru yakuire mĩrigo ya implement this new constitution na ũgĩcũthĩrĩria ũhoro wa gũkorwo atĩ ũradiru na county 49 in total no not count assemblies 49 tondũ ũngĩkorwo wĩna 47 cia counties na wongerere senate na national icio nĩ 49 na icio nĩ exchequer ũcoke ũkorwo atĩ MCA mothe marĩa marĩ Kenya ng'ima matiarĩhagwo nĩ exchequer marĩhagwo nĩ strength cia makanjũ mao ũmũthĩ mũrigo ũcio ũkuĩtwo nĩ exchequer tondũ hĩndĩ ĩyo marĩhagwo allowances yes matiarĩhagwo mũcara ũcoke ũkorwo ũmũthĩ twĩna maobici ma speaker na wakĩmona 47 speaker macio mangĩ merĩ no 49 mũrigo nĩ mũritũ mũno tũcoke commission iria tũcokete tũgĩthondeka thĩinĩ wa constitution there are more than 13 number of commissions icio ciothe no hehetwo cia mbia ũhoro wĩgiĩ katiba ĩno rĩ current expenditure ĩkoretwo igũrũ ũguo tondũ gũkũ guothe nĩ mĩcara gũtirĩ magavana marĩhagwo rĩu magavana mekuo magavana 47 mararĩa mĩcara and so on and so on mĩrigo nĩ mĩritũ ya that current expenditure now what do we need to do nĩguo bũrũri karaga thĩ andũ magathiĩ handũ hetagwo magomano ma njĩra magacira makorania atĩrĩrĩ nĩkĩ twagire gwĩka nĩgetha tũhũthahũthĩrwo nĩ mũrigo nĩgetha nyamũ ĩno ĩgwĩtwo current expenditure ĩnyihanyihe tũngĩmĩka atĩa na idea nĩ ta icio cima na njogu tondũ at least tũngĩkorwo tũgũthiĩ mĩaka yothe na 47 counties mũrigo ũcio nĩ mũrigo mũritũ mũno tũgũkorwo tũgĩthiĩ naguo na mbere na no mũhaka bũrũri ũkorwo atĩ ndũrĩtigagia kĩndũ kĩnene gĩa kũdevelop bũrũri na mega project nĩ iriagaga mbeca tondũ tarĩu kĩrĩa gĩatũmire Kibaki atorie na nĩkĩo Kibaki ambire kũiga nyamũ ĩno thĩinĩ wa shelf after 2010 yatuĩka president yake mĩiga kando tondũ nĩ amenyaga kũmi-implement ti kamũrigo kahũthũ nĩ karima ka mũthemba na hau no Uhuru athuire na ndarauma nja gũkomba nĩ ũndũ ũngĩ nĩ tondũ indo ciothe nĩ ta ciakĩrĩha mathirĩ ma current na package ya development na kĩo tũroiga atĩrĩrĩ it's high time nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ tondũ katiba ĩno nĩ itũ it's not cast on a stone nĩkĩgegiria tũgĩthondeka referendum tweherie mĩrigo ĩmwe tũhote gũthiĩ tondũ bũrũri ndũgũthama na tũtigĩikara tondũ meitĩte na mũkanda tĩ no nginya tũkue nĩgetha katiba ndĩkahutio aca no mũhaka katiba ĩno ĩrĩtarũrwo ĩhutio ĩkwo surgery nĩgetha ĩhũthahũthie mĩrigo ĩmwe yes tondũ katiba yathondekeirwo mũndũ na tondũ mũndũ nĩ harũkĩtie kĩratũ akaigua harĩa kĩmũhinyĩte nĩkĩacokia gwa bundi of course yes na kũngĩkinya gatiba nĩ kũbatara gwĩkwo ũgarũrũku ũbatiĩ gwĩkwo mbere ya gĩthurano gĩũkĩte tutikerwo atĩ igongererwo ĩrĩ kura ya mũgwanja ona tiga gũconcentrate ĩgĩkongererwo ĩrĩ kura ya mũgwanja nĩ kuga tũkĩingĩra kĩbindi kĩu kĩngĩ gĩkamba gũthiĩ o kũrĩ twakorwo tũgĩthura nginya acio tũrũgame eherio twakorwo tũkĩmathura koguo angĩkorwo no tũkorwo na audit ya gatiba nĩ ĩkwo by 2020 or by 2021 nĩgetha tũkĩingĩra gĩthurano kĩu kĩngĩ gũkorwo kũrĩ na indo tũscrapĩte na tũkeheria already nĩ twamenya nĩ twanyihanyihia wastage yo kũgerera wage bill no gwĩ kũndũ rĩngĩ tũtangĩtanya aheshimiwa nĩ megũtũteithia mũno tohoro wĩgiĩ gĩturwa wa gwetwo rungi harĩa gĩgwĩtwo CS gĩu nĩ gĩturwa kĩrĩga gũturwo out of nowhere no nĩmenye rĩu CS no nginya akorwo na ateithĩrĩria maigana ũna wa vici na kĩ ĩyo nĩ ngarama ĩngĩ no rĩu rĩ mũheshimiwa kana aheshimiwa nĩ maramenya mũndũ angĩkaga kũingĩra rĩ kĩu nĩ gĩturwa angĩamũrwo koguo nĩ hinya kĩu ũigue makĩnyita mbaru twĩke atĩ etagwo njogu ndio no ngũmũcokeria no nĩ ari ũhoro wa ma tondũ andũ arĩa mathurirwo thĩinĩ wa iturwa icio rĩ nĩ andũ arĩa mamandĩkire arĩa ingĩ magũire nĩo na rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩthũraga safety net no rĩu rĩ safety net irathondekwo thĩinĩ wa at the expense of tondũ he handũ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra safety net ingĩkorwo iho nĩguo ndirarega mũcimwa koguo rĩ niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ thaa ici tũngĩtua kuga kũhũra ithano ya cia-itĩ-rĩ tũkĩhũra ithano cia makaũntĩ-rĩ itĩ ici itirarĩ kuo thĩinĩ wa gatiba ũguo nacio nĩ ciagire gũkũrĩkia thaa icio na Uhuru ũmũthĩ angĩũkĩra ecirie iturwa ici ciothe nĩ irarĩa mbeca nyingĩ mũno
na niĩ ndionaga nĩkĩ andũ acio makoragwo magĩka rĩ angĩũkĩra ũguo eciria gũcieheria ithuĩ twacieheria hatarĩ tondũ hatirĩ handũ ciĩ entrenched thĩinĩ wa katiba nĩwe wokĩrire mũthenya ũmwe agĩciria ci-create nĩguo arehaga thirĩ wa kĩũteti na hatirĩ rĩu kĩndũ kĩngĩ aragĩthurwo na nĩ ngarama kũrĩ mwananchi koguo kĩu nĩ kĩndũ rĩngĩ kĩngĩbatara gũconsider eherie na tũcoke rĩngĩ gatiba ĩyo ĩgĩcenjio kana gũgĩkwo audit kwĩrwo gũtirĩ gĩturwa kĩbatiĩ gũturwo gũtarĩ na ũgarũrũku wa kĩwatho ũragerera mbunge kana hana. Comment yaku ya mũthia mwecimu tũrĩkie. Niĩ kĩrĩa nguga Ndung'u wa Mbũrũ nĩ atĩ bũrũri tondũ nĩ witũ ũyũ na tũtigũthama na bũrũri guo mwenyewe ndũgũthama nĩ tũplan bũrũri tũplan wega tũplan bũrũri ũrĩa tũkũhota gũtwarana naguo ũtegũkorwo atĩ andũ nĩ kũmoraga tũramoraga financially. Koguo niĩ ndĩreciria nĩ mahinda makinyu andũ arĩa metagwo planning magerie kũplan bũrũri tondũ andũ acio technical nĩ magire gũtũteithĩrĩria kũmenya nĩ atĩa bũrũri ũyũ tũgwĩka nĩkĩ tũgũkorwo tũgũchef nĩgetha tũhote gũkorwo nĩ tũraaccommodate tũrehe mathirĩ marĩa twĩnamo na ndĩroiganie twambe tũtiga appetite ya mathirĩ mangĩ ona ngorwo tũtirĩ na mbeca cia kũigana iria tũrasave na collection itũ ya revenue nĩ tũgerie tondũ marima maya rĩu nĩ marakĩoneka nĩ mekũhingĩka ma wastage akorwo nĩ tũragwo nĩ auditor tũraruse makĩria ma 500 billion every financial year korwo no tũgũkorwo atĩ nĩ twagĩsave billion ta 400 icio cirathiĩ wastage ndiguona kĩrĩa gĩtũma tũgakomba koguo rĩ ũguo mũnene wa bũrũri oete njũgũma ya gũkorwo akĩhinga marima ngwĩciria marima mangĩhingĩka nĩ megũtũcebera njĩra nĩgetha mũrigo twehererie Wanjikũ. Yes, no mũrigo wothe twacokia o Wanjikũ Wanjikũ rĩu ndeka mũico gakĩgua rũiga rĩu ona thuraku rĩu bunda nĩ ĩringĩkire kware thĩna. Njuge tũkĩrĩkia maitho mothe ma Mũkenya wothe mwendi bũrũri marorete ambunge ũmũthĩ nĩ tũramahoya mũno mekĩrĩre ũhoro wĩgiĩ ngarama ya ũtũũro kũrĩ mwananchi wa kawaida gũtigĩrĩra ndĩna mbata hangĩ nĩ thiĩte ĩgakĩria njano na angĩgĩkorwo macũngĩrĩro mohoro ona thutha wao okorwo nĩ megũkorwo na mweke wa kũheana mendekithia megiĩ kũrĩa kĩgĩna kĩngĩhonokio angĩkorwo mũthia gũkorwo no gũtuĩka kũgĩe na mendekithia megiĩ kuongerera magoti mangĩ kũndũ gũtigaine ona kaba makĩrore ĩrĩa ĩtagwo sin tax makĩmenya kae gũkĩongererwo thigara-inĩ kana njohi-inĩ indo iria to nginya iria tũtarĩhagĩra tũrĩ to nginya nĩgetha gũtigĩrĩra ũhoro wĩgiĩ maguta nĩ ũrahutia mũndũ wothe na njĩra yothe gũtikorwo no tu tũrahutia andũ arĩa me ngari kana arĩa marakuo na matatũ atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgĩtũraga na kũrĩa thĩinĩ ũtabataraga mau tatarahutio nĩ arahutio na njĩra nene tondũ ona kĩndũ kĩrĩa aragũra hau kĩothe kĩrĩa ĩrigaine nake gĩũkire gĩkuĩtwo na transport yo ũreyongerereka noguo yahaicia ngarama koguo tũratanya by Thursday tũgagĩkorwo na ũhoro mwega wa kwĩraha kũrĩ Wanjikũ. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũka Mheshimiwa, shukran sana nĩ ũndũ wa kũroka mũkoka twaranĩrie rĩu we ũrorete kũrĩa thingira wa iregi thiĩ mũcemanio wa PG nĩ tũgweterera tũigue maumĩrĩra ma mũcemanio ũcio na ũrĩa mũgũkorwo mũgĩka kũrĩa bunge. Ngwĩciria Mheshimiwa nĩ waigua we nĩ njũĩ nĩ ũtindanagia na andũ mũno kũrĩa macinani no nĩ ngwĩciria nĩ waigua marakara na ruo rũrĩa rwĩ na andũ Wanjikũ all over ũguo nĩguo kwana wathiĩ na gũkũ ũguo nja ngwĩciria nĩ mũraigua ũrĩa maũndũ magĩikaire kwĩ mũtongoria wa bũrũri tũmũhoe tu maũndũ marĩa mekũhinyĩrĩria Wanjikũ na maũndũ marĩa mekwaga gũtũteithĩrĩria maũndũ marĩa megũtũtindĩka mũno mũhuko already wĩ empty koguo na tindĩkwo no irima ũkũgĩa kũringana na ũrĩa Eunice Gĩthogori kuma kũrĩa Londiani auga punda alichoka akazirai thuraku ciaumĩrire cigaitĩrĩrio maguta ikĩmundio mwaki woi tũiguĩrĩre itha. Thengi nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndereti ĩno ya Cararũkũ ndũgathiĩ kũraya twĩna mũtonyi gũkũ ũmũthĩ nĩgetha twaranĩrie tũmenye ciugo cigana ũna cia rũthiomi rũrũ ndũgathiĩ kũraya.